na hatikire odongi cicicia kire tifata ndikimunegereria wanyoro we mwega David Hello David uhoro waku mwega sio uko upande gani uko upande wa Ruai kuhana atia Ruai ne kwega sio no kario karoka we ine kanika no gatirokete tene ni thaa imwe ni hindi kararatha niki ureka ku kandiki wikaga uko duma ma ngari ni undu mwega na ugagikorwo gikigeria munyaka waku hare thini wa M-Pesa munyaka ngeragio muthenya hare thini wa 137171 leo ngiri magana matatu ri ingikwira ni ciaku no wewe mundu we mbere ingikorwo mbere muno no thie wira wakwa ni wewe hotanira riu wira ucio ni ukuiga webanga wega thank you karibu sana ni murathimwo no tuhota ugutugeithanirie ku Ruai no nginya ndimugeithanirie muno na ndimere mathake kabisa asante sana karibu all right cio ni mundu witwo David ciake agikorwo agikirukira nacio cirigigiri magana matatu nigetha ndikirore andu erekana atatu thini wa mutambo mundu gwitwo Shine Pato kiganirorera Lewis Moyo kigawe Mombasa uko tuned in Erastus Duanti muigai were muru ni gatho Peter Wagacocco wikigumo na we thini asante sana Sir Charles wikure mena wa Roysambu ukigawe wa represented mena Lydia Wangu yona kigawe ko Ibrahim Dungo wikure kinari asante mithamo wa dudu kigawe nawe wi hamwe muno kagumo kirenyaga na warohorerwo arutio thia wira apetero hardware kuria kagumo ni makiarahuke mundu gwitwo kogi wa Nyakahura wikuo muno wikure mena wa nduhu Nyakahura iyego kangi makwa muroti asante sana shirwa huru market kai kuno ringi ni gatho na kulu Kameme na Betty Charles na Trizano ni warahorero customers all the wano ni sanuni ni makiarahuke na mundu gwitwo Mwangi wa wendani ona wegagi kuona asante na mundu gwitwo Philip kama wazima ni gatho ni gwithie na mbere na gwikara thini wa mutambo wa Kameme TV tutiaga tari undu wa uhuthu kana na njira uhuthu uyukira ugakinyitanira na ithue na ugakorwo ugigitirithania na ithue kinya wa ikinya o tugigithiaga na mbere na gukorwo tugikimurika ndereti itiganite na otugo ndagikwira ni otugo kihumo gugutaririe ni gatithio egukorwo agwikira o hanini nigetha tukorwo tugikinyukia thini wa ikereka riri ringi ikereka ria Kayu Ka Ruriri gwirega ha niho twaragiriria maundu matiganite megi uteti na megi utongoria na gakimenya he maundu maingi muno maragithie na mbere akenya ni maraigua hihi ta he maundu matarathi uria gukiagiriire na gwakioneka hihi tutukiri andu makituhirwo hihi ni maundu thini wa bururi witu wa Kenya na gwituikaga ati ndumetuma na gwikia twakihoka hihi ni tugwikirwo ni maundu no tugakorwo tugithi na mbere tugundagikwira na tuna tongoria huku thini wa studio cito ni turi na mubunge James Gakuya na ni turi na wakiri Boromashuwa onake nigetha tuikare thi tuthathaure maundu tukimarutanie tuikana kwaraniria ni kwega na gwiraga ndukanda tarwo wi umwe wa aria magikirite kugunegereria mundu gwituma ina kihumo mwaro nigetha athie na mbere na gukorwo agitutirithia nani ndithiete haraya no ndicokereria nigetha tukorwo tugithi na mbere tukwaraniria thini wa ithari rigiukite no wakahinda gaka cigiute tino tongoria ikerekaniria Kayu Ka Ruriri gakuri na njira ya gitio ndukai kunyeganyura mutambo gatho cia mwanya kaune kaire tugakuria Runda getagwo nonsizi mware wa Ngethe thengi muno makiria wa Ngethe ni tondu wa gututirithia mwena ucio togwa korwo agikumenyithia ni ati nima ni tugukorwo twina ndereti njaga muno makiria mothe nirio bunge iracokereria cikaro ciao marari kuhuruka kuma recess na uguo ni tugukorwo tukimurika maundu meri mathatu maria turatanya magukorwo magigithie na mbere turi na wakiri Boromashuwa ota uguo wamenyithio ni nonsizi wakiri no muteti oro nake ni tugukorwo tukiaria maundu meri mathatu mege mainie na uria bururi thie na mbere twina mheshimiwa James Gakuya
kuma kore bakasi ya rugongo na no tukorwo tugigicira ni mariko maya aratanya magukorwo magigithie na mbere kana mariko maya maybe magukorwo magikira rito muno makiria hindi ria twakinya kore thiini wa bunge cito nyambe ni munyiti ugeni rucini rwega na hatakire kuria maraigwa gukunengereria mwaro wa akiri na nigetha ukigeithia mwiroreri twambiririe ndereti. Thank you very much Bwana Maina wa Kihumo. Ndakena niko nyita ugeni guku tutirigaine ngeirie Kenyans aria maturikiria 47 counties aria me diaspora ndikimere ni wega tuhige na ni wega nigetha tugicire uhoro wa bururi uyu tondu bururi uyu ni witu mandiko Hosea aratwira Hosea 4:6 andu akwa morane kwaga umenyo nake muno gwagatwira if you think education is expensive try ignorance. Maina wa Kihumo gutire kindu kigoro torimu njue ni andu a family andu a itura aratamana nduke indo ciao ni undu worimu na omo akiri magatwira ignorance of the law is not a defense. Koguo ni wega tuka tucire maundu maiganona na tukerora bururi uyu ni tui riu twi thirikari ya gatano kuma tuheo wiathi twambire na Kenyatta 1 tuyuka mundu gwitwo Moi 24 years tukigana na Kibaki miaka 10 na mundu gwitwo Uhuru miaka 10 riu twi thirikari ya mundu gwitwo Ruto na ni ukurika ni tucirete guku muno tweretwo ni thirikari ya hasora na tukerwo thirikari ino ni andu a boda boda na tukerwo thirikari ino gwenda tukimenyekana hihi andu acio ni maririkanaga kana no mara ni tukerora various appointments tukarora policies ni tweretwo policy maundu maingi muno ni tweretwo maluketio ni thirikari irariho tugatuika ya thirikari ya Kateos na gituika Kenya Kateos icio ciatuikete ni gwikwo commission of inquiry nigetha makimenyo uria megucokia mbeca koguo ni tukora tuyorie thirikari ino kana ni ruta wira uria kwagiriire. Na thegio na ni tugukorwo tukiurania ciuria icio ni ngatho mweshimiwa Gakuya Nairobi no kuhoro Maina Nairobi ne kejuge gutire na boco nange ona korwo kuri ona kiriro kiria ngwiraga ya andu tondu no maraika makoiga mehiko ndira ikara wega na ndiragiciria oguo tugithiite ri economy ndigikuraga muthenya umwe noguo uria iragithie igikuraga gradually mehiko ya no igukorwo igikara wega no ngijitikiria ri ndokende magaithie aria maraigua thauti ya mugambo ucio kuria maratwirorera ona aria me diaspora makiria ngeithie Nairobi tondu guku nikuo tukita county itu urakorwo twakiumite kuria gwetagwo kuria gwaitanga mugate turuta gitama uguo county itu no ndimitire Nairobi tondu no tuheaga mugate na ndikigeithie andu akwa kuria Embakasi North na otura ndimeraga ni rucini niruo mundu agaya ona nyoni yukiraga tene tondu ni menyaga yacererwo gitara-ini igukora kigunyo ni githire igutinde kiunguya koguo gukira tene na gucocwa tene ni baita nene muno tondu ndimeraga no hetanie na indo no ndugiaga mugambo na indo icio ciere no kugaya na mugambo ni tumaga ugie na hope na ukongerera tondu wi nyumba no tuge mundu despaired weciragia gwika maundu moru tondu ureciria uri wiki hau no imagara ni gucenjania meciria na ciangi na mathina maria uratuonekire mahariwe ukore ona ngine mena magigukira ona utuike uteithio wa andu aciangi koguo ndikimere Nairobi ndimeraga ni ruwi na ruwi ruru andu mokaga ungiraga ngari icio na gukunjira ya Thika Road ni jam ile cio maga nako ni jam ciukaga Nairobi na ciukaga na mbia uthire mundu ukaga Nairobi atari kajamu na andu aria tuikara guku tugerie gutaga indo icio ciungu icio nigetha twacoka nacio micii gwitu nigetha na ithu tukahota gukihura okia no twi nyumba tutingihota kuhura okia no twi magara tugukorwo ati kondo karia tumagarire nako atingicoka kemuhu nigetha gucoka kena nyeni. Thank you no wega muno makiria muheshi na tukwambiriria direct tukingira tukwambiriria na matanya maku wakiri bunge ni irakorwo igicokereria cikaro muthi maundu mariku maya ringi turatanya muthenya muthi magukorwo makiyumiria kwina NADCO report kwina igoti ni riga gukorwo rigiatha no horo wigie makamishina IBC makorwo makiamurwo kana magithugwo no riu ningi kwina report yatigiritie ndeto ino ikorwo igithie na mbere report ile kwamite kuria thiini wa bunge ya bururi no mwena waku ni maundu mariku maya uratanya magikorwo magikirirwo mbere muno makiria ni bunge itu yacokereria. Ni kiuria kiega muno na nyambe njuge thiini wa thi ciothe democratic society
ikoragwo na kindu gitagwo three independent organs of the government, ni tukoragwo na executive, ni tukoragwo na judiciary, na ni tukoragwo na legislature. No ngijuria legislature niwe koragwo ekuite mburitatha tondu legislature niwe hetwo iguku gwitu niwe hetwo runda nigethe karora executive uria mareka no umere ha mutigukira niwe roraga ogorwo ni majaji macio, judiciary niwe betaga majaji macio no mahote kinya gukana mawatho maria marahutia judiciary. Koguo njuge na nikio ngoragwo ngiuga ni wega muno bururi ta Kenya mukakirora andu aria mugacagura andu people who are capable, andu mena mahukata gukirora uhoro wa bururi na njira nene kidogo. Ndana kwira ha njukite ngoiga tukiheo wiyandi Kenya twakoragwo tuhanaine kana tugicompare economically na mabũrũri twitaga Asian Tigers, mabũrũri ta Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, South Korea. Na mwana maina rimwe no uria where did the state through economy ya South Korea, it is 40 times bigger than Kenya. Kana uria le economy ya Singapore no ungejuria where did the start beating us. Number one kidu gitagwo quality of leadership. Tondu Kenya ni twaregire kurora andu aria tucaguraga kuma presidents all the way Kenya riu mundu uria turagita mundu tene maretagwo council riu tumetaga MCA kuringana na constitution iria twakihitukirie 2010. Koguo kanona leadership iria ironeka wakora ni ya very low quality. Woria maundu maria tura expect kwina maundu maingi muno bunge na tura expect no agweta uhoro wa NADCO reports. Na NADCO report ni kuita maundu maingi muno tondu ni weraria Kenya uhoro wa IBC, ni weraria uhoro wa mihaka tondu ni kuringana na constitution ira hitukirwo 2010 yatuikire ni turecenjagia mihaka between miaka 8 na miaka 12 na tukanina miaka 12 next month mweri wa March. Ni uwi kwina bill ya bunge ya house levy no president yakoretwo akiuga no nginya wapendwa spend no nginya tukorwo tu house levy no nginya ikorwo yikuo. Ni uwi yathie ni yathire igiteo ni high court na kuria court of appeal nayo ni rathire irateo iragituika uria bill yokire ndiratwarana na watho na constitution. Ni ndi kwina ngucanio ikoretwo inene muno ya national government na county government uhoro wa kugayana kigina. Koguo ni uhoro tura expect ni gukorwo ukiario kuria bunge. Ni kwina issue ya CDF na ni gwathiĩtwo court of appeal na gwatuĩka mheshimiwa matagĩrĩirwo gũkorwo makihutia mbeca cia CDF. Gwatuĩkĩte kũringana na constitution ya 2010 andũ magĩrĩirwo kũhutia mbeca nĩ mũndũ ũgwĩtwo president na governor nigetha mheshimiwa mekuria bunge makahota gwĩka oversight. Tondu ni ũrathiĩ ũgakora rĩngĩ mheshimiwa patron wa mbeca icio cia national government constituency fund no ũraigua nĩ kũrĩ amwe makoragwo magĩcontrol muno. Koguo njuge ni tura expect of course no gukerio horo wa held fund no na koretwo ekirwo ni nayo ni arugamirio ni igoti na ni njui he maundu marugamirio magituika ni mekwenda kurorwo na ndio uria gurikwo tondu thirikari no riria mahoyaga kura ni moigite muno ni andu akurumira mawatho atio matingihana thirikari iria yariho na tariu ndiui tondu twina mundu tuhete gitio muno witagwo Ferroland Fred witagwo Justin Muturi kuria kwa AG no ungera mawatho maria marehetwo kuma thirikari no ingira na otroete kahinda ka miaka 2 marari magiteagwo ni igoti-ini ukorio ni hihi ni thirikari itarikagiriria Muturi na Muturi ndari wika ena mungike wa mawakiri kuria no karigwo kana hihi ni president akienda kaundu ndaramba gwi consult mawakiri macio akuiga no nginya gwikwo tondu ina democratic society gutiaragwo na githuri. Okay, thank you muno makiria mwesh tugiuka tondu riu nyinyi maitho maitu mothe marorete kuria thini wa bunge ya bururi na kuri na maundu pending na maria turaigwa riu me kuria bunge horo wigie gucagurwo kwa makamishina IBC ndu ucio atwikire raia raugire wahutio ni megucoka bara na ndi kwerutithio wira uhoro yi housing levy public participation undu ucio ni warikiririe riu gucia maundu macio ni nyumwe na mukore bunge ya bururi ni maundu mariko maybe turatanya mukoro mugikirira muno mbere na kenjuge utiri ndukirite kuri constitution nyamu itagwo IBC na ndigociria kuna undu wagire kwamba gwikirirwo gukira ucio tondu bururi we had hetagwo imbalance tondu kuri nyamu icio cietagwo constitutional mandate na katiba niyo yendekithĩtie between 10 and 12 years
oginya gwikwo review ya mĩhaka na deadline ya mĩaka 12 ni March mweri ũtũrathi na gũtirĩ mũndũ ũngĩhetwo mandate nĩ gatiba tiga IBC ũhoro wĩgiĩ wa kũrora mĩhaka na umenye nĩ administration ya IBC ndĩngĩruta wĩra ũcio mandate ũhetwo commission na gũtarĩ commission nĩ kuga gũtirĩ wĩra ona mũnini wĩtagwo wa ũrori wa mĩhaka rĩngĩ ũngĩrorwo na umenye kwĩna constituency iria ciendekithĩtio atĩ ihinda gĩkĩ irorwo kana nĩikinyĩirie gĩkĩro tondũ ciahetwo ihinda ya gukorwo ati cikorwo ci interim cirorwo kana igakorwo ciakinyanĩria numbers iria cikianĩtwo nĩ constitution ũngĩmĩrora nĩ kuga ati tũngĩkorwo gũtigũkorwo kwĩna ũndũ ũngĩkĩka tondũ nĩkĩo ngũragia wakiri ngũmũragia deadline ĩno yakorwo nĩ yoka na gũtirĩ na kĩama kĩngĩhota gũkorwo ati between now na March ati kwĩna commission na commission yona ikorwo ni yoka ikuo office ona by March ndikuona uria mangikorwo maingira office ona matithiete kinya induction na magatoka makorwo ati ni makorwo ni maruta direction ya uria mĩhaka wegwikwo uguo hakwa ngoiga twina maundu meri twina constituency iria cikoretwo cihinyĩrĩirie andũ mũno nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa andũ ũngĩtara imwe nĩ ntendo tuga ya Ruiru mũmbunge ũmwe akuite andu takwi voters 180,000 ucio ni murigo munene muno mundu umwe na andu acio makorwo ati resources iria igayagwo agayagirwo equivalent na mundu uri ukoragwo na voters 15,000 ku imbalance yo nene muno na ndiri mundu ungi ukamithondeka no ithondekirwo ni kuiganania maundu na katiba uro wigi wa resources urorwo ngoiga tukiarĩrĩria maundu maria mangi idea ya one man one shillings ndiekirirwo thini wa gikaro kiu kirariko kia bilateral metho tukoiga atiriri agikorwo maundu maya mangi mothe ni monirwo ni mega na magire ku consider ithuĩ nĩ tukoiga nĩ twagirire bunge no kĩhĩtũkia mawatho maya or ithuĩ to introduce thini wa floor ũhoro wĩgiĩ one man one vote koguo nĩ tũreciria atĩ maundu ma mangi makirorwo tondu bunge ndĩngĩtuĩka atĩ ndĩrĩ na say thĩinĩ wa report ĩno atĩ ĩgoka ĩhĩtũke korwo yarĩ ya kũhĩtũka ũguo ihana ĩtekorwo nĩ bunge rĩ nĩguo conditionality cingĩroiga atĩ bunge ndĩrĩ na ndĩngĩcenjia kinya gakoma kana gaturumo koguo ngoiga as much as report ĩyo ĩ metha igũrũ na bunge nĩ kũmĩrora ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda wĩkĩrĩrwo mũno mũno nĩ kweheria irima rĩrĩ rĩho tondu nĩtũhinyĩrĩirie andũ ta arĩa makuĩrĩrwo Banisa na MC marĩa makoretwo makuĩte na mũgakorwo atĩ andũ arĩa marepresentagwo matirahũthĩra resources iria iheanagwo nĩ thirikari tondũ gũtirĩ mũndũ wa gũcibuatĩrĩra maũndũ macio nĩgetha andũ othe makorwo merebu ĩmwe ũguo tũkauga commission ĩyo ĩna maũndũ merĩ ma bata mũno ũhoro wa ũgai wa mĩhaka na namba igĩrĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ na vacuum atĩ bũrũri nĩ ũikarĩte ũrĩa wagĩrĩire gĩgatiba atĩ kũngĩenda gũkorwo kwĩna by election ũcio no ĩkwo no mũthĩ gũtirĩ by election ĩngĩkĩka tondũ gũtikĩrĩ na commission ya kũrĩndĩra that number 2 nĩ atĩ maũndũ macio mangĩ maragĩrĩrio nĩ bilateral niĩ ndirĩ na thĩna namo ndirĩ na thĩna na official leader akorwo mũingĩ wa Kenya thĩinĩ wa public participation ndũrĩ na thĩna na ndũgakorwo na thĩna nayo ona nĩ ndirĩ na thĩna tondũ official rĩ ndĩngĩkorwo yathondekerwo mũndũ office nĩ posterity tondũ rũciũ rũu rũngĩ kũrĩ na rũciũ rũngĩ gakorwo office ĩyo yoneke ndĩ na wĩra rĩ tũrarĩ na prime minister hĩndĩ ya Kibaki hĩndĩ ya national accord tũgĩthiĩ kũrekereria katiba ĩrĩa ĩkuo rĩ Raila nowe waraganire na prime minister nĩ ũndũ wa kwĩyenda akiuga hinya ũcoke harĩa ũcokio presidency no mũthĩ nowe ũrauga ĩcoke tondũ nĩ onire ndingĩ hau nĩ etegire koguo ndĩngĩkorwo atĩ ndĩrĩkagwo kĩndũ gĩtagwo ũkarabati na nĩkĩo gũkorwo na amendment nĩgetha harĩa andũ makĩigua nĩ mahinywo mũno nĩ kĩratũ makĩamend tondũ it is not cast on a stone na katiba yakĩirwo andũ koguo mangĩona ndĩramanyita ndĩroka ũrĩa ndĩratwarana na wendi wao biũ ndĩkĩrĩ casted on a stone
nikio kuna kihoto gya kumeka amendment maundu macio ne tuguthi na muna mbere no ndingienda twambe twariririe undu ungi ingienda twambiririe kugia na commission ya IBC iyo nio ingiuga ikoro ikiheo kipaumbele na kuma hudi na thina na maundu macio mangi ona biru icio ingi iragiuka ne ciuke no cikorwo twambite kuihuria mathenya maria mena a constitutional mandates ira expire. Wakiri tucokererero hau mweshimiwa arikiriria okay turarora tu a constitutional crisis ni tondu na ndio no thugere gututariria tondu ndende gukinyira nginya tugukorwo tuhotete gukorwo twina IBC in place how na hone atia kwina gatiferari horo gitu 90 constituencies iria ikiritie nduri ni turekanya ga kuongerera from tonight tuthie maybe nyinga ingi makiria kwina constituencies cia giro korwo igithira then Kameme IBC ndikuo hau na hagathie ati iguthira automatically kana kuri undu ngiko Kenya bejuge yes no tukona constitutional crisis kugera gukinyu ikinya no njire mweshimiwa gakuya na mundu uri hete gitio muno ungana mundu racagurwo rita rimwe na ria keri no mweshimiwa ngiuka haha negene uria inginege na itari bunge mweshimiwa arari ku bunge werari riu ni miaka ire mararinga no matire maria ndeto iriko riu no igwo riu iga kwina crisis ya twatigia mweri twatigia matuko manini muno koguo ni ngwenda gulaira mweshimiwa na heshimiwa ri angi reke makorwo makihe maundu mamwe priority tondu tariu na ni agweta very important gwi constituency tariu kwirega mundu erega MP erega gukua matire na representation kwi wards my MC makwire gutire na representation mena rire twalondeka constitution ino ya 2010 ni kwagitwikire constitution no icenjio na njira igiri bwana Maina wa Kihumo number 1 through referendum na referendum ni gukiri makinya maria makinyagwo nigetha muhote gukinya referendum na kwi maundu mangicenjio kuria bunge through MP mangota gukorwo makinyita two lands koguo mangicokanirira matigege gukorwo mena makirwa muno no mahote gucenjia nigetha tuhote gukorwo tuki issue ya constitutional crisis itige kualize nigetha makiuge uria tungihota commission iyo ni kunidi ku fast tracking and it's bad manners limwe no jitikanie na President Ruto na limwe judiciary ni kwendege itaga kamucamanio tarudia justice that they roigire ati commission ati no edina mbere na recruit commissioners kuri andu macaguritwo na niui riria kuruimirwo farafara na nandiko report igiuka yoigire gutwike consultation thini wa thirikari na the opposition nigetha mamenyo ria tukugena ko IBC ikuheka gitio ndino mutwagire 2007 2008 riria andu moimirire farafara na gukirwo muno andu makiria magirie mwe magikua ni gutwika andu aria mari opposition moigire matingithie thirikari ni tondu matira trust judiciary koguo ni gukwendwa mweshimiwa mari meite kamucamanio na ndikwenda gwitikania nake kuga ati mambe maundu mambe marugame mambe maloro horo wa IBC MP you can chew and walk ni gutugana githungu tondu kwina maundu maingi umenya tari kinya kwina budget irenda guthondekwo tondu turorete June budget statement koguo no maikare ndi marore maundu maoria mangikwo ogo tari ugo ni mundu uria wi leader of the majority ni mundu witu wa gukugitwo Mount Kenya ni mekwendo maikare ndi moria how do we fast track things tondu maundu maya mothe they are important until as much as turoiga IBC ni undu wa constitutional crisis but still as MPs mena opportunity ya gucenjia nigetha mamenye uria tugutwika constituted the IBC ne twike fast tracked na ti undu munene gukurikwayo andu aya magi na mucamanio give and take tondu tutingienda Maina tugie kwiragwo thabari ya rucio mundu abangaga ki umuthi no turio igwe ni mwarie Ruto commission yo andu IBC ukaigwa ningire tugena crisis 2027 koguo nigetha twafoidi marina ta macio ni kurikana ndiwe wakire mwanake munini 1987 hindi ya nyamu etagwa IPPG na IPPG niyo ya conductire githurano kiria gitwikaga kiari kiega muno thini wa history ya Kenya 2002 na uria gwekitwo IPPG gwandiro guikarwo uguo bunge andu a opposition andu a thirikari na ni ndio kwa kiri mundu wetagwo Koigi Oterwo mundu wetagwo Moi no ni ahotire guikara ria kiona bururi ni uguthuka koguo ni gukurikwayo na kwiragwo mundu wetagwo Roosevelt the former president wa United States of America ekirite karufau hari hake murango inaga the backstops here tondu president na nikiondoiga mundu gwitwo President Ruto aria mamucaguri na mata mucaguri he is the president
kungiruka bururi ungithuka wi moko-ini make no ngika atia he's a symbol of national unity koguo ringira muheshimiwa ni mari meite kamucemanio to ni maracoka bunge umuthi murie tungihota atia gu fast track maundu maya ni watho uriku kunindi gucenjio na ndiko report yo tari uti hindi yatwarwo bunge marari nayo kahinda na ni mangiikarire mamenye na ni na ndiko ni kindu ndirahurire mbeca nyingi muno ni ukurikana andu acio maraturaga mikawa minene na padiem marakeheagwo no report yo riria yathire mamikomererio ro uguo riu ni hindi mararia rais kwina crisis ni no demorithia with a lot of humility a lot of respect they came take action to bururi uyu no ni gwage covid ona andu menda guthii mabururi mananja makaremwo ni guthii tondu matingi tumenye bururi uyu niguo twinaguo na bururi uyu ni njui ni bururi ungikorwo wi mwega korwo no tutikire tuguthondeka twambirie na MP tondu nio maragithondeka mawatho kuria bunge na ithuĩ twi professionals na inyuĩ mwi kuria media tondu we have a lot of challenges na ndeciragia tondu muheshimiwa ni makiuga mena president yo candidate mundu muge muno na Ruto gwiciria I don't know tutikoletwo na mundu wina doctorate ugituika president those 5 president koletwo twina ni kundu na githomo kigu yakirutirio wira tukona kwerio na mukiuga na gurutiria wira tikugaga njitagwo doctor kana professor it's about ureka atia nigetha solve maundu mathina maria me bururi-ini na tutaruma hau wakiri constituency cirarithire ri wacio ugukorwo uhana atia maybe ni tondu andu aria constituency cio protected no menda kumenya ni ta murekero riku ukuoya you see the constituency diraga what happens tari ni gwakiritwo ni gugikororwo namba gugakirwo constituency andu aria magirwo korwo meho koguo most like riguria tari no igwa muheshimiwa na yagweta very light kuria kwa muheshimiwa King'ara Ruiru riguria gukarutwo kwa ya constitution constituency nene no urute wodi igiri igathika hagikwo haria koguo commission yo turoiga ABC no gwikaraga na igeka mathabu ikoiga ni tukwenda tondu constitution ni roiga ni tugirwo ko twina andu maiganona ni tugirwo tugikaba geographically joliganona koguo yathi kuria kabiro ni werorage koiga uthaya ni ndikinyitie andu no wikarorwo ine ni baring so mageka ukarabati ndigetha eventually nigetha kuoneke Ruiru nayo ni atuika properly represented tondu no onire na ndiu kana muheshimiwa ni njui thakiri umwe wao ni kuri andu particular aria me Kenya Kwanza ni mahurire muno riria twaturaga tugaga uhoro wa one man one vote one shilling na ni nyamu yari BBI na ni twageretie guthaitha muno andu aitu na Uhuru Kenyatta kugia aliragia githaitha andu kamera ni nyu ndirageria kurora tondu ni ngoima na no guke ni gukaga muthamaki kuri Israeli ni gukire hindi ya Daniel gukire muthamaki utoi wira mwega warutetwo ni Daniel akambira gwika atia riu ambira gatenda kumutiga nigetha tari urathi guku gwitu tari maina kuria kwanyu Murang'a na kuria gwitu Kiambu ukaigwa mwanetu Alliance kana etu Jiris kana Murang'a hai kana kuria Mang'u no mwana cio agatwarwo thukuru ga secondary haria tondu mbeca itingioneka no gwi constituencies andu marathomithia ciana igathii kinya America igathii Europe na mbeca cia CDF no gicokorwo economy mbeca iria nyingi cirathie kuria kwa mundu witagwo Ndung'u Professor Ndung'u kana na treasury ciuma guku gwitũ Mount Kenya region no ciatua gucoka gwitireka atia tondu wa muheshimiwa ni mathire makiuga rihi tutikwenda uhoro wa BBI renda Uhuru ature State House na ndio no gakiuga ngai akirio gitini aya ketuthi kenjuke hari muheshimiwa ndagika itari kuraihu na nigetha nake mwiroreri ukorwo ina kanya wiki muhwa waku thini wa direct ino twinayo tukimurika maundu maria turatanya umuthi na maria bunge gicokereria cikaro ciao both bunge inene ya kibururi na bunge ya kuria senate na no igagurikana na mbeca ciringi 300,100 na bona via ngiri 10 kuhitukira M-Pesa paybill number 137171 warikende mwakei mirongo warikende na kenda waya kwihotanira ni paybill ya 137171 account name warikende mwakei mirongo warikende na kenda nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira itha ngiri 103 kana bona via ngiri 10 Mheshimiwa ngunegereria mwaro na nigetha hau guo ringi he andu murega tari cenga marahurwo ni thirikari na gukoneka ta the top leadership that are so much committed uhoro wigi one man one vote one shilling no ituro ici ngitwera uhoro wacio Mudavadi ni anegereirwo giake koguo already kiu that is a done deal uhoro wigi one man one vote one shilling ndeto urona ta muko mukibitwarithia na njire hanate na ni possible maina reke nyambe njire wakiri ati BBI ndia gwire ni undu wa one man one vote na umenye ona judiciary
yari part ya kugwithia BBI tondu ni kwari kindu kia insert to thino wayo getagwo Busman office iria nao matangiendire kuigira mundu rume wa gutuika ni ari magira njuguma uguo no guthie matangiethire barabara kana mare petition areo ko wajiku arike kumirehe makamenya ithuĩ tuona hakwihocia uguo kwari na ironda thino wa kabathi kau getagwo BBI hihi andu marorire makiona haha na haha na tikuga ati BBI in whole yari kindu rotten BBI kindu ta thiri kota yayo yari kindu kiega no tunyamu tungi twa insert to thino wayo andu makigwa matingota gukua murigo riku tondu muno maroraga makona ta muno ikirirwo ya gu create top clip ya kuongerera iticiara yake iguru na ona iticiara yo icio cia kuongerera gutiarehagwo kindu gya kutuonereria atiriri turageria kuga turenda ku reduce thirikari nigetha mahuthuro ma mbia cia thirikari manyihanyihe no na BBI roiga twararamie thirikari hare iguru tu create icio no umuthi nitukuona miena yothe ria ari na ngarari nirakiguithania ni hagire kugatea kwenda nduru hau iguru tondu already gutiri mwana utarenda gukikorwo ni kuhota gucokeria andu ao kana kuri ward andu ayo aria makire athaki amubira na nikio ona Ruto tondu ari mukararia wa itici cia hau iguru thirikari yake githirira kirehire gitikia chief minister na nikuonania ati ona riu tuthiete gitikia prime minister riu kiroreta gukorwo kiril gicokio constitution ine na kiuge ona gitikio kia official leader riu haria ndoraga ngona herege no hakona uritu ni tondu maina ona tore gitikio official leader of opposition ni tugucenjia structure ya leadership ni tondu wa mbere kia aboricitwo ni gukorwo ni twagia na new system iria yari na majority na minority ya kugo andu othe makorwo me thirikari it's only that the majority side niyo metagwo majority na acia ngia nini niyo metagwo minority no ru uhoro wagi opposition hati tukoragwo the structure gakiuria tulikorwo na official leader opposition na tugakorwo na minority bunge kana how equation ile gutiga structure we hanatia wakirinya gwitwira uria twagire gwika tondu utire kimenyo mwe na ndo atotumeta technical we are not all lawyers na tondu mwena ucio ni moyo muno gutukira ona no magire gutunoraga na njugi atiriri riria tugukorwo tugithie gathabari ni tutige gutigira o mubunge wira taru ndo turekerire gikaro andu akirima turoiga ni twagire gukorwo twina mawakiri ata timu ya kirima andu turioranagia ciuria ona magatunora kiria twagire gwika atia gwikanaga na ni haya twagire gwikira tukwiro no twatiga kubrimanaga ati tutireka nigetha haria o marona hena rukuna tukahota guciruire mariku riu hamwe ndikiuge in short mifango ya gukorwo tugicenjia mothanire nidi na problem tondu ni mahinda makinyaga na andu makaigua ni twagire guthii na ikinya riu twagire gucenjia haria turi tuthi kinya riu ringi na no toregua maina thutini ya kunogie no ukaigua riu ni ukumiga kando ugikirega kuo kangi ohote ona gucenjia gucenjia ona riri waku koguo in short guiga mahinda maria twenda mo ni mega na tondu ndirecire indo iria irendekithio ni amendment ici gutiri kindu gigutucokia referendum for now uria wakiri wigire ni ati bunge ni hetwo powers ni gatiba ya ukorwo no ukorwo na nyamu citagwo parliamentary process cia gwika amendments cia constitution na niguo ino ya bilateral irorete koguo ni kuhota gukreate gitikia chief minister ona tegucoka ki referendum ni kuhota ku accommodate gitikia official leader ona tegucoka ki referendum na no ihota gukorwo ni ku accommodate mathina macio marari kuo mara kuna ya CDF na mbeca iria cietagwo gaf cia tumia maundu macio ni mega methini wa constitution nigetha rucio magoti matige gutura bara na mbia iria cikorwo igithie constituency tondu ndigwiciria maina ona akorwo constituency ni mubunge ukoragwo kuo na kiwatho mubunge ena mawira matatu tu oversight na representation na registration ni kwagire gukorwo kwina mbia ira rifu constitution yo tondu ni unit ya leadership na constituency yo ri
to mwaka mũmbunge akorwo nĩwe ũroiga ũrĩa mbeca irĩkaga no nĩ gũthurwo gũkorwo ithe nĩ kamĩtĩ kana nĩ the other format ya gũkorwo atĩ mbeca icio nĩ irakinyĩra Wanjikũ kũ tondũ Maina njugaga akorwo kaunti citũ nĩ rutaga wĩra adequately na prudently ũrĩa wĩra wagĩrĩ kũrutwo ndũngĩbatara mbeca ciĩtagwo cia constituency tondũ maũndũ maingĩ nĩ marĩkorwo maadressetwo nĩ county no county wacirora nĩ ciokire na nĩ twaci adopt nĩ njaga na tũgĩci embrace no itirĩ ciakinyanĩria ikĩro cia kũruta wĩra tondũ ngĩcira twacirehire nĩkĩ ciarehagwo nĩgetha ikorwo ikĩreplace ĩrĩa yetagwo de facto local authority ĩrĩa yakoretwo ndĩakinyagĩria ikĩro cia service kũrĩa thĩ wega nĩguo tweciragia county cioka igũkorwo cina new model na igũkobia thirikari nene na nĩgetha thirikari nene kũrũ itarakinya macinani aya makinyie kĩ no rĩu ũkoraga recurrent expenditure yegũthona 95% koguo 5% nĩyo twĩciragia gũcokia kũrĩ raia rĩu wageria kũrora kĩrĩa gavana areka ndũngĩona tondũ current ti kĩũndũ ũrona acio nĩ mahũthĩro ta kũrĩha maguta mathiĩ kĩmĩcara icio ndũgũcionaga ũhotaga kuona value ya mbia na project iria cirekĩka koguo ngoiga unit ĩyo ĩkoragwo ya mbeca icio cithia constituency ũngĩrora nĩ ikoragwo na impact nene mũno kinya ona ũngĩrora mĩheanĩre ya bursary impact yo nĩ nene na ngoiga cigitĩrĩtwo nĩ constitution nĩ wega na mũhocimũ nĩ ikarĩ hau wĩra wake nĩ oversight arĩa mahetwo hinya nĩ katiba wa kũrũmbũiya mbia icio nĩ irũmbũiyo no nĩ ikorwo atĩ ona unit ĩrĩa harĩa kĩanda tugaga ya ward harĩa hakoragwo MCA MCA directly wagire ukorwo akirutira mbeca icio wira no nĩ ndibofo ithiha cikũrũka hau kĩanda nĩ hathondekwo na ngoro nĩ unit ĩyo ya hau nĩ amale rũmbũyagia nĩ kamĩtĩ ĩrĩkũ rũmbũyagia mbia icio it is not necessarily be MCA na thĩinĩ wa constituency it's not necessarily mũmbunge acio nĩ maruta wĩra wa oversight no mbia itigagirio gũthiĩ ikaruta wĩra wa mũingĩ thĩinĩ wa that particular unit turiro hau na nitugucoka kidogo no reke nyambe tukehe wakiri ni tondu ohoro igie maundu maria mangicenjekera bunge na maria matangicenjekera thini wa bunge wakiri ni tondu otugo mweshimiwa roiga heno kundu ringi tuku interfere na structure ya governance na maundu mangi no makubatara referendum ni ta extent iriku magithie thini wa bunge iria ohoro igie taituro icio no mahote gucithondekera thini wa bunge itathiete thini wa referendum wa mbere Maina katiba nĩ yugĩte ũndũ ũmwe ĩkoiga harĩa hothe ũgacenjia structure ya thirikari ũrabatara gũthiĩ kĩ kũrĩ andũ referendum koguo nĩ ndĩrera wakiri atwĩre atĩrĩrĩ structure ĩno nĩ ĩkũ affect majority na minority thĩinĩ wa system ya bunge very good ogo mweshimiwa iga issue ya governance gatwĩkĩte constitution tondũ nĩgetha andũ arĩa mokĩte na constitution ĩno ya 2010 nĩ monete ũrĩa thirikari ya Kenyatta 1 Kenyatta na mũndũ gwĩtwo Moi ũrĩa macenjagia constitution ta section 2 yaikarirwo mũthenya ũmwe one afternoon na mweshimiwa no akwĩre mawatho ũrĩa mathondekagwo ngĩkambĩrĩria kuma first reading second reading ũthiũ committee-inĩ nĩgetha mũke mũvote ũkoragwo wĩ mũtaratara kĩ no mũthenya ũmwe one afternoon gwatuĩkire nyamũ ya kĩproposal nĩ former by then he was the minister for constitutional affairs wetagwo Charles Jojo na mũndũ gwĩtwo Moi wa Kibaki na biũ ĩkĩhĩtũka koguo nĩ kuonekire maũndũ marĩa marahutia the very fundamental right issue ya human rights bill of rights maũndũ magie structure ya governance ugĩtuĩka no nginya wanjikũrio kĩũria koguo nĩ gwatuĩkire he maũndũ ogo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo devolution kuni devolution nĩ rakiuga twina 47 counties nĩ gwatuĩkire maũndũ macio maũndũ megie judiciary gwatuĩkire maũndũ macio nĩgetha mahutio no nginya wanjikũ tukoiga ona ti MP ona tigali gũtũrĩga makinye two lands rĩu no nginya gũkorwo gwĩkwo referendum koguo tuge ta rĩu issue ya gĩtĩ kĩa for example prime minister uhoro wa kuongerera constituencies no nginya kũngĩkwo referendum ogo nĩ issue ya leader of the opposition tondũ ũguo igwa mweshimiwa iga we have a kind of a mongrel government tondũ menyete twĩna leader of the majority twĩna leader of the minority na nĩ tũiga ningĩ tũka tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo leader of the opposition o bunge ũyũ koguo nĩ gũkũrikwayo referendum nĩgetha wanjikũrio na niwe gũgĩthio referendum no nginya gũkorwo kwĩna ciũria ikoragwo cigĩkatia ciũria iria igakorwo ikĩũrio koguo tuge he maũndũ bunge ĩngĩhota gũkorwo ĩgĩcenjia kũrĩa no he maũndũ no nginya meke ta kũrĩa andũ maroiga no twĩkĩre gĩtĩ kĩa leader of the opposition the moment you do that nĩ mwacenjia governance structure na ĩyo no nginya mũthie referendum
na nä å gä tarä gå tirä kä ndå thirikari ä no ä retigä ra and again for good reason tarä u referendum nä very expensive tarä u gå thiä kuge tarä u ä rä yarä kwo 2005 ä rä a twacokire wä ka 2010 na nä waigua economy ä rä hana of course tarä u ndireciria President Ruto na timu yake no mende gå kå hoya kura kahinda ta gaka rä rä a andå marä ahå tu koguo kwä maå ndå ona tå kä endaga rå na ndiko tå ngä enda macenjio matekåhota gå cenjeka unless until such a time tå korwo tå gä ga kä ndå gä tagwo referendum njuge he kaundu ngwenda kwira mweshimiwa ni iga 2 lands of the BBI yari njega na no njuge ta no mekwenda thirikari andu ra mauposa particularly huko gwito Mount Kenya ni mekwenda mari ma apologize kwi Wanjiku muige tondu thirikota ya BBI gikorwo yari njega yakirigirwo niki otaru no ngira constitution ya no tuko mweshimiwa ruga ni igoti nigetha igoti rikio hari andu ra mamufira igoti-ini tiga ni amathire igoti-ini korwo taru ati gutire mundu wathire igoti ritio paritaga on its own motion no riu kwari tariu naya nio magirwo kurugama muingi ithu ni turenda mbeca ciuke tondu rimwe maina ndungihota gute mwana na mai maria guthambagia mwana mundu ambaga kuoya mwana nigetha ucoke wike atia riu na mweshimiwa no kwira rangikwira tondu ni yakire muteti tariu gwathio rire president yari kuria sagana merirwo mangikaigua andu a Mount Kenya makiaria uhoro wa one man one shilling one foot mamenya kuria megwika atia riu mathie kuu ni maragia riu matiikaga atia na times because of politics matiukenda gugiita mutu number 2 not kuru muno kwa akiri ekajira mweshimiwa tondu hana ni murata wako wale tari marari magaikirio kaigua tari no iguire icio ya mundu gwitwo deputy president Gachagua na mundu gwitwo Ndindi Nyoro tondu andu aya niwe agikuyu matiendetwo na mugikuyu agiriirwo tari ni kurendwo kumenya uria gukugayukanio muno Mount Kenya nigetha futi tutiganakia twiki ondo kimwe tari uri uraiguire mundu gwitwo Ndindi Nyoro niwe ni mwanake munini wa kuria kwanyu metumire mwanake ucio njugaga maina tari kuria gwaku muci ungithi ukore nguru metha-ini ndukambiririe kuthikuragia nguru ino ati kwambiriria kurora kana ingirire dirisha-ini kana murango-ini no nginya urie nguru ino no wikite atia ungana nguru ino ni nguru ria nene ri ndungambiriria kurora kana ni kana gaku gekire atia ungana ta uraigua mundu ta Ndindi Nyoro ukaigua ni athire ukaigua Nyanza agika campaign arakeheana mamilioni ukaigua no Eastern ukaigua kuria Mombasa no nginya urie mundu uyu mweshimiwa gakuya no akorwo niwe uramusponsor nigetha athie kundu kuriku ugacoka ukarora maundu marekwo ni mundu gwitwo president na mundu gwitwo chief minister mundu gwitwo Mudavadi you don't have to be a rocket scientist kumenya Mudavadi no uragurumo ati kufa after Ruto notwithstanding kura 47% ya kura iria ciathingiririe thirikari ino ciumite guku gwitå kä rä ma-inä no rä u maå ndå marä a marekwo koguo nä ngwä ra mweshimiwa nä mekwendwo makorwo makä na å gä må nene må no ndirikweho twiko Solomonic wisdom åguo nä må ndå gwä two Gachagua nä atige gå kagä ra rä mwe atä kugaga kå hå raga Uhuru tarä u rä rä Moi na nä Moi å rä a rå kä tie bå rå ri ndå ngä iguire må karenji nä å rahå ra kä å rahå ra Moi ungiigua mundu ugwitwo Raila ni hinya muno igua mujaru ureka atia ni kamwe twiri no ko gwitwo iguaga mundu ri Uhuru atwikire ndari kinya mundu ogo irio cia cura gutwika ni Uhuru tumire irio cicure mutumia arega kunyitia mwana arega agatuika ni Uhuru atumia maundu mariku na mwagindo kumunyita mamenye mundu uyu we cannot ignore him is one of our sons na how to gukira muheshimiwa iguru rigie President Ruto ni aracera gicigo kia Mount Kenya kuma rucio noke na ndiyo kana maybe ino no iko platform njega agioka kuri andu kukwirira andu horo wigie kuhingia kwa maundu maria mamwe mari BBI ni macio mari mega to horo wigie one man one vote one shilling no kurata gitandura bakamwa company thini wa icera ri mafatie ngukimwira ati commit gutigirira undu no akinyana ni tondu andu mari ganda koretwo akionania goodwill one thing ra Kenya begwire ndumwe one man one vote Ruto ugatuma ehituke no goodwill yake no tumeke atia umenye tutire na 2/3 ando na twitagwo UDA fraternity koguo na ngime maso yothe ina diversity no turi na aruna itu tondu ngirora muikamba ena numbers koguo constituency yake ri ni populated ungirora mujaru ri constituency yake ni populated ya no citu mubaru yataguo tugeria urimu wa utati tukorwo na sense ya gwiciria tu represent hau Wanjiku ithuothe kana Wanjiku mujaruo kana Wanjiku muikamba kana Wanjiku
mukarijini ni wajiku twagikara atia aria nini mature mari manyonyaga munyonyi na kiure wina andu ingi ature akinyangitwo maguru niki tutange strike balance nigetha consistency zina zitagwo populated ona cio ciarahuke andu acio magunike na resources na ndireciria au no andu mayagire kwita kamucemanio mari othe tondu na kirima tungienda kumihitukia tutai na support ya kabira icio ingi namba cio no citurege thini wake koguo ni nyamu yagire gukokaswo na nigetha tukorwo ati ona aria turigainie haha ta andu a Eastern ya Lower andu aria ngita Luya andu aria ngita Luo community we lobby them tondu no thina ucio twinaguo mena guo they also represent numbers no thina neo manda gukorwo makiachieve nyamu cio political gain koguo ndungienda Raila ndangihura muno Eastern tondu ni muheaga broko na ngena gwika atia uhutie kama koguo ni akwira andu ake iyo kitu itatuletea political problem kanyanga tondu acio no mangathagia biu matienda ya ecenjio nigetha mathore manyua munyonyi ucio ni andu akwenda muno warora ko population ni thi acio ni mainukagia keki na njuga ne watire gwe craftira wega no tondu ndakwira ati watho ndukoragwo wi casted on a stone amendment icio ciagire gwikwo tondu ona korogwo na kundu kwa hardship areas icio cina equalization fund koguo ndugatwire ati mwagire gukorwo ati mugitu muri equalization fund mucoke mutuguthe na nyamu itagwo ratio ya division ya revenue kai karinyu au na tinyu murehaga gikabu ngirora andu ona thisa ni kiria mekiraga hatiri ng'ombe ciao tuma irogotagwo ihana mionjo riria irakua cikarorio na haha KMC no ngirora gikabu kiao gitiri kindu kire haki no acio reke ngure nio mainukagia bia tondu mainukagia mundu 28 shillings ithu mukirugira ciringi itikinyite 5 o mundu koguo diversity kana imbalance yo nene muno kabatumuri yagire gutigirira billion yagire ko bridge ona ngoro ndigukaigana koigana gukorwo mundu populated onake niraki netoma 28 o harukio okata 15 na ithu tukiambatire tuketa 13 tukorwo ati ona ngoro na 15 na ithu tu 13 we are not badly off nigetha mwana uria wi Nairobi gwakwa Dandora mwana ucio atia kwiruka ciringi 5,000 ona kiruka 10,000 na gutiru ndungi kungi kwateka formula ino ya ugai wa mbeca igicenjio nigetha teithia andu ona aria metagwo akukwetagwo densely populated that's the only way tondu ticigo to representaga teje korofeko size ati uturage konyu kuigana Kenya ngima no kugwa ko maganya muri kana thia kana kiria gutiraguna bururi kuria mbeca ciumaga abai murone ku na ku ni ku ciagire gucoka nigetha muhe andu acio hinya wa gukirehe nyingi nako abuke mena mai ndatogo mwakire roiga matirenda kwaria ndeto ino utugukiariria no na mu na ne ndakora undu mwe ndakora atiriri let us take that particular agenda light the head of state is not opposing it nile toikarete the gikaro kimwe ya PG it came up na kiuga bedai na haro naki no manya atiriri no igio gwa kenia andu no horokora gogo goro kuko tuti goro etwite atia uri kinyere demo na biu agi support you docio biu outrightly ugikimenya emwe no cio no umenye ni ati no ngwire ndi na uru no uri uri ogo no kiritio ugo naguo ogo in short juge ucio no ndo agire korwo na kabiru muno tondu maina kwina wonje wa gukorwo ati we uri magakahwa na macani magoti no orengagwo mothe magoga makororerio mundu utari kindu areha gikabu-ini ndirakora gutiri kindu kiuruta kiu ati undu recire kinya barabara yo ngari igeraga cikigira macani macio ri kana waru icio muriaga ri barabara icio ni ciagire kurorwo togo igakirorwo naki wacokia mbeca githaka-ini ciothe na reke tobe tugirie nigetha tugicokereria wakiri no nyire kuigua comment yaku igururigie emerio ya mheshimiwa na oho matanya maku micro mari gutondu president ni acera thini wa gicigo gia kirima ni maundu mari ndirecire maina merio ria yagire kurwo kerio ri the conversation in Mulima ni guikia bullet yo thaici gabathi gaka getoko kabira ataro gatana gituka bunge nigetha andu matindikiririe kiria marenda moigio nao ri
gatire thire handu maroletwo ni bilateral yo ni mekirwo no ke waruki oha hau yes aya thangio muno makiria na ndetoyo tugicokereria tugithi na mbere kana tumetirihe na no wega riu anjiko haha muheshimiwa agakwaria ukaria ariwe tondu riu iratwarirwo guku na nikishengwa ni urakiri chairman na Kalonzo Musyoka Balile ngano na kerari oro hau ni andu akirima no tutirona one man yikitwo thino mutra riu magiuka mucemanio magakwaria ri reke tombe tuikirie tuke na ngukana ngiri magana matatu kuhitukira 137171 adekade mwakei mirongo rekere na kenda wihotanire ngiri magana matatu kana ngiri gana rimwe ni pay bill ya 137171 account ni mnende mwakei na kuri na bonus ya ngiri 10 shilingi mirongo kenda na kenda tuikirie turacoka Kameme TV. Sugar, gas, and the crime rate is high. Hii ndio Mushenea daily in the bustling hood of Omokavile. Although wengine wakiwa na superheroes, sisi tuko na super hustlers. I hope sugar daddy wako anapenda mapengo. Cut to the chase. For business to thrive, crime cannot survive. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Ego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Riremboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo gutire wasi Gwito turaire tukigwa buna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Watu ni okinyira magana mere. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niyo wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o ginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarira-ini ya Durumeni matura-ini thaa 6 cia muthenya ginyagia thaa 7 o kiumia. Ni guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicoka